Gũgĩkinya thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Jumamothi, maabitha a borithi mararĩ cemba barabara-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi nĩguo kũng'ethanĩra na agarari a watho wa kafyu. Barabara-inĩ nene ya Theka, barabara ya Waiyakiwe, gatagatĩ ka aingĩ, kũrarĩ na mũtindĩkano mũnene wa ngari, borithi makiuga o no wĩra wao mararuta wa gũtigĩrĩra watho ni warũmĩrĩrwo. Ni masaa ya kafyu, si mnajua? Kuanzia saa 2. Sasa watu wasikae tu fua. Ni kama hawajui kwamba kuna maneno ya kafyu. Watu wawe nyumbani by saa 2. Kwisha. Nĩ birigiceni ĩrahofanĩirie nginyagia arĩa marĩ na rũtha rwa gũkorwo nja thutha wa thaa 2 cia ũtukũ, andũ magĩikara barabara nginyagia thutha wa thaa 5 cia ũtukũ. There's no justification why such a busy highway should be closed, despite the fact that there are some exempted service providers essential. Here, it should be noted there are also people, there are ambulances, there are also other officers, medics. Wale wako na pass tunawaruhusu, wale kuna essential service wanarupita. Lakini mtu ametoka kwa ulevi. Ametoka kwa ulevi. Magari kama haya ni ya ulevi haya. Sasa magari kama ya ulevi saa 5 natoka wapi? Nĩ mĩhang'o borithi meranĩire no megũthiĩ na mbere nayo, makĩrĩra arĩa marĩ na kamenyeri ga kũira maũndũ, meharĩrie kũng'ethanĩra na guoko kwa watho. Kesho tuko hapa. Na kesho tutalala hapa na wao wote mpaka asubuhi. Kaunti ya Nairobi hamwe na kaunti cia Machakos, Kajiado, Kiambu na Naikuru, kafyu ĩgathĩkĩtwo thaa 2 nginyagia thaa 10 cia rũcinĩ, gũkũ mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri ĩkĩambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.